Na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu mundu gwitwo DJ Chris ni akoretwo negereria mutukanio wa mwanya mbere ya tuthomorete na ni ithwaya tugicokereria na nimenyire smile yaku iriumira rwimbo-ini ndamiona especially ongererwo kindu twitana githungu fallback niyo imwikiraga ihana tare ko muhurutira rero tondu no wendie guoya nario fallback uthire ingi handu kuri andu makiaria umere tare uri ndana fallback inya emwe ikiurira na guku ikirio ni theru na theru ni iragiria andu buraga na nje ni thirete bari tondu ni mendagia guoya na maritwa mataramenya wega no wega gukimenya na rwimbo ni rwega muno by the way DJ Chris Stylers na Ngai ahetwo mundu kiheo giake hindi na mundu akurage munini no akoraga hekire wendete gwika na andu ni mastraguraga kana makangangana muno kumenya kiheo kiao njira mundu wenda kumenya kiheo giaku ni undu ri wiguaga ati no wike nginya utekurihwo tare ni ri waru cie kwenjwo ri hetu waru twetagwo tufirifiri turia tunini tutigaraga ndio kwanye mwatwetaga atia tu waru tu ni ndahuthagira muno ikioga kumenya kiheo giakwa ni tondu ni ndethaga kamuti ngatheca kabiribiri ucio ti muti wa ndarama ngacoka ngetha gibuyu kia mai na ngohana rurigi haha ukoya kihembe gakeina nona kianjire kuona kana karoga ngagira kangi okaga guthaka kireka munyugi koguo riu igwite to firifiri tutionekaga nini ndirikanaga ona ndi munini ona ndi cukuru ona muihi to ihe uguo cikiuma cukuru ndo mugithia mugitutu muihi ngaruga mbere ya cio ngaje gukicihe uhoro ci mwana uria nani ndi na ugo mbere ngaje gucihe uhoro ndi mbere cigiokaga na ningi cihe uhoro no kono we mwana munini no nduramenya niki githiini waku no thiini wa mundu wothe thiini wa ngoro ya mundu na nda ya mundu Ngai mwana giciarwo aciaragwo na kiheo thiini wake na kuguo no wega kwimenyaga atiriri niki kiu Ngai agwikirire thiini waku ye fata muno niki heo kiriku kiu tondu kiheo kiu ndwahetwo ni undu waku ndwahetwo giguteithie wahetwo giteithie andu angi Chris thani ni ciagurukaga riko nire kiengwire tondu gwitu to ena kiredio yetao kia Roadstar na riu riria ndamenyire kiredio kiu kiari kia mathi na riu muthe akina radio iki na he haria yakigitwo nigetha yonekage riu ndathire ngimihingura wega ngiruta circuit yothe ngiya circuit riu ngimitwara nyumba yako riu ndaiguaga nayo omesiragia radio iri oho no ne kihouse githeri yes na wonaga tugika uri ni taru ndataimiragia mukwa wa kaseti wa mwena uyu ngirekondi mwena uyu ungi ngahingura riu kiredio nona hau kamota gathiurukagira uguo ngahutithia giteni ikahana tera riu ni ndira scratch no mwena uyu ungi mukwa urarekondi ni ngutharitie koguo urarekondi nyimbo ici hamwe na scratch cia the power of talent na ni tene muno koguo eke tuge iheo ciuma okuraihu no ta ko riu ithwe twi miaka-ini no turi wari realize mwana na kiheo gerie kumuteithia uria wothe ungihota mwira riu notice tene tondu mwana we ndaramenya umenya ati riu we ona uma woka holiday urithia handu hana na ciana itigakea riu ukona ni weta mwana ta opa ukona gatiretika no ni goka na gako hino gakona kiheo kia wita tondu ndu wita ona wamwita betikaga ucio netikaga riu ndere kiu kana gatoma mwana nduka na ndacokie change ukamenya cione kia conductor yaba namba we ni macokagia tigana we ni macokagia atiriri kwina andu aingi muno me mitambo-ini na twacokia ngatho ni gukorwo ati ni wiyukitie tabarire no kamitua yaku we mwene na tugaikorwo tukimenya ati wanayukia tabarire no ukamitua yaku we umwe witu kana we niwe mwene tabarire ithu no gugutereva tukoragwo tugigutereva ta hena mundu gwitwo Peter Njoroge tokorwo twirorera rwimbo rwake na ndera Chris Stylers atukirite ati mwana kesho nerathi kuraihu ni ndakwira ciugo icio thank you so much Peter Njoroge ani arehithanitie muno no riu nitukuona ati mundu gwitwo Peter nerathie na mbere na kuina rwimbo rukaiguika rukakimenyeka hena mundu gwitwo Pastor Beza akoragwo wakuria etagwo Tabernacle etagwo Royal Wonders Tabernacle kuria kwa etagwo Bishop Njogu na twathithe kukigoco ni haria uguo opposite riri nganga etagwo Gabriel Nganga yes Reverend Gabriel Nganga haria uguo haria faraine we utanakinya haria faraine wa maroiro wahetuka
kihunguro na thaici makite kanitha muthaka nginya ndiragerio ndera reverend ni tuguka kigoco ringi very beautiful church na gutiri ndu mugata gwakira Ngai nyumba tondu bible ni urugaga atire inyu mwakagira nyumba njega na thaka no ni yakwa mukanjakira na nyeki no cia nyu mwakite na mahiga. Thank you, kudos Reverend Gabriel Ng'ang'a na kanitha wa Wonders Tabernacle kuria Ruiru. Atiriri ni mukujitikiria heane pole hena family ekwireirwo ni baba wao kana ni muthuri mwene muci na ni muthuri urani na twana tunini kamwe kena kindu miaka 7 uguo kana kenda kau kangi kena miaka 3 na ni wakiona family tewe tigitwo ni muthuri. It's very painful. Na muthuri ucio ri etagwo Timothy Disho na ni muthuri wa Nancy wa Moyo etagwo baba wa Kelly kana baba wa Andy na arahurukire muthenya wa ira thutha ukorwo AIC ihinda inene muno na ni fan witu by the way yarendete kigoco muno na ngamenyithio nginya twana twake tukagihenya kuga anti na utusalimie leo hata dadia na watch na muthuri ucio ni arahurukire na ni wakuria Kahawa West kuria Kahawa West na mundu gwitwo Nancy kana mutumia wake etagwo Nancy wa Moyo aranjira ati andu ni maracemania kuria Kahawa West roundabout haria Digitho Hotel o muthenya na ni undu wina ruo muno na Ngai wa Moyo ahorerie family yo na ni tugugithie tukimenyaga ni atia tondu ni fan witu no wega tugakimugweta o uguo tukugwetaga gukugeithia no wega ona wakiona kaundu tugagikugweta tutigae gugukugweta hindi ria wina wega ndio tutume ogeithi tu no wega tukanyi ninge makirio na to kugweta ni ati no turahora ya nao na family ya muthuri ucio ya Nancy poleni sana hamwe na ciana cianyu poleni sana na ihinda tariri kaingi mundu ni ona kaigwa tongira karira Ngai ukaigwa ta wahingwo ni Ngai Ngai gutiri undu ekaga karutwo mahitia ni Ngai ginya hindi ria ndaugire muthenya wa Friday twika ngemi ndamenyire Ngai ni Ngai baba witu akuite hwaini gugacemanio kanitha na andu makoya ndarama makajia kumugosha ngarigo muragosha Ngai ure wajererie baba Ngai ure wa mukuona niguo ndiramwendete hau niho ndamenyire Ngai agirirwo kugocwo hindi ciothe gwikwega kana gwikuru kwi mundu ukuite kwina murimu kwina ngaragu gutire hindi Ngai atagirire no wega tuge kwina hihi andu aingi muno makuirirwo ni andu ao na hitu tina gikugweta na hitu tina kiuga uhoro waku umiririo ni Ngai ni tondu nowe ungihota gukumiriria tha icio na andu aingi magitinda magikwira ndukamake maundu ni mega urigwo andu aya niki marauga no ni kuri Ngai umagiriria mundu ni kuri Ngai ugatuma umiririe mundu ungi o we muhote ni uhoro cio muno Ngai nowe ugatuma ugie na kanua ga kumiriria mundu ungi riri ni ihinda ragerera na ni kigeranio ini uri na wona wahotana ni ukariria mundu ungi wina ruo na ni ukahota kumumiriria koguo ni wega gwitikagira uria wothe Ngai arenda no ngihota kwenda gutura muturire mwega wirute gwitikira uria Ngai arenda na wona wetikira muturire ni gutuika smooth gukira kuregana nake wega ni gwitikira uria rauga ni tondu wetikanaria nake ni guguthie wega thiini wa Facebook ndona gwakanite mwaki wa Njiro wa Ndoro mena mundu witagwo Christopher Maina Jane Wanjiko na Ruth KP Joe Modia hamwe na Nancy Njeri acio thoma kiandika thiini wa page ya Karite Kameme TV mundu gutone Mashanon Maina o hamwe na Joyce Tito aya othe makiandika thiini wa Facebook na nigukwirete ati hindi ciothe tuka thiini wa kigoco Ngai ni atwaragiria na njira nyingi thiini wa nyimbo uguo turari uguo ho mundu ngoro yake rahona na thiini wa kigoco no turihaga ndungata ya Ngai na muthenya wa umuthi othe we kuma na Ivasha twina ndungata ya Ngai the one and only etagwo Bishop Cosmas Kenyanjui na ni njui Ngai ni amuhaririirie ni tondu wa maundu manene na ni njui kwina uria Ngai ahaririirie na Ngai ndaharagiriria metha atoi ari na ndirari uguo ni tondu njethe kanitha ucio witagwo kanitha ucio witagwo kanitha uria ndungata ya Ngai atungataga kuria Naivasha witagwo Victory World Outreach hare hakuhi na AP kiwanja kia AP na koguo ndungata ya Ngai ni gukorwo gitwariria na thutha ucio twina mwanake twendete muno John Praise Waweru na nega korwo na launch muthenya wa Sunday na ni njui andu ni in fact oko kwina request nyingi Chris ukoretwo ki receive ni cia rwimbo rwa John Praise ithe Ngai wakwa koragwo na nie indo ciothe nitugukorwo nake studio koguo ndukae kuhinga ritho umuthi kigoco ni moto sana na ni njui ati na DJ auma na andu eri atatu angiagweta na ngona thiini wa Facebook Peter Njoroge thank you so much arauga ni akenio muno ni uhoro ucio and Derek thank you so much ngona Priscilla Wairimu mwarimu Gikonyo Muciri John Mwaura Ruth Mbatha ngona mundu gwito Loisita Esi Mwasu wa Muge Ryan Boina Tawara wa Gikoni Charity Mso Stella Martin
na aingĩ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra na gũtwandĩkĩra thĩinĩ wa Kameme TV Kenya at Kameme TV Kenya at PK Karitei at DJ Chris Stylus at DJ Keze Incoming na thĩinĩ wa page yakwa ya DJ Chris Stylus official Facebook. Kahe kanini muno getagwo Adrian karauga kenda rwimbo rwa njegeke-inĩ riu ndinamenya kana karamenya ni njegeke-inĩ atia no ni kenda rwimbo rwa njegeke-inĩ na mundu gwitwo na mundu gwitwo Karua ni producer Jason I respect na ni mwageithio muno ni Brian Gathufa Brian Gathufa muno akanjira ndimugeithie muno na mukageithio ni kama Umoshu, John M, Mary Michael, Sami Botop, Mary Steve hamwe na Anthony Irogo na Andegwa kule mwena wa Japan na Mase wa Weru. Acio the marugame thini wa Kigosho. Na togwo twero ni mundu gwitwo PK Karitei ati gutire kindu kiega ta gukoragwo na hinya wa na thiini na ugukorwo na hinya wa na thiini angikorwo ni wikiraga kindu na thiini gutire hindi ungithie kuruta mbeca bengi na ndwakiigite no wega ugakoragwo na kindu ura deposit kana kindu uraiga thiini waku na ni tukuhaririirie ndungata ya Ngai uria gukorwo agituhe kiugo kia Ngai kiria giguikara thiini witu gituteithagie hindi ya gikeno hindi ya maithori hindi ya mathina kiugo kia Ngai ni muoyo na gigutura muoyo na kiu gikano kio tugitagathira na koguo wiharirie muno makiria tomukire kiugo kia Ngai thutha ucio rwimbo ruingi muno makiria na ageni a magegania aria tukuhaririirie mutukanio muthaka muno hau wa DJ Chris Stylus Kigosho kimuruti umwe kwa umwe kuma goko DSM Place 4th floor Kijabe Street ni Kameme TV muthegi wa ruriri gatho cia mwanya muno ni tondu wa guthura ceceni ya Kameme TV na guthii na mbere kunyitana na ithui tukiambararia ritwa ria Jehova na tukimukumia ni tondu ucio wika nowe wagireire ndumiriri yaku no iragethi na mbere gutukinyira kugerera 21182 na kugerera nenda-ini cia Facebook na Twitter na tukagicokia gatho muno wi wa mwanya muno na wi wa kirathimo ni ndirona Pastor Bishop Bidwell kuma kanitha wa The Ark Church kuria free area hamwe na mutumia wake Pastor Teresia thegio muno na geithia ashirika all the akuria The Ark Church na John Praise radirikania kajira na no tugukorwo twi nake ati launching ne Sunday kuria PCEA Kenyatta Road kwambĩrĩria thaa 8 nikuo Praise John Praise agakorwo akiruguria rwimbo rwake rwitagwo Githima na torego kwirite au kafere ni ati ni tuli korona ndungata ya Ngai na muthenya wa mothe ni tugeneirwo ni Bishop kuma kanitha wa Victory World Outreach kuma kuria Naivasha etagwo Bishop Cosmas Kinyanjui na agetikia ati Ngai nekirite ndumiriri thiini wake nigetha arie na ngoro citu muthenya wa omothe na ngakirora ngona utugi wa Ngai wa iguru riake karibu sana. Yes, asante sana. Naivasha ni njega guku no akirora kurite guku ni guthaka Naivasha kwa nate Naivasha ni kurite na ngeithi ndanengerwo ngue ndaga gya gukua nakio ni ure ciuma nyingi ni ure cie nyingi na andu othe manjira ngugeithie na ngeithie eroreria timu ino yothe na muthuri mwetagwo Karanja wa thitima njero na ciora egwakia generator karurume ati nigetha agoce ni agiga butoni he muthuri uruga matunda hau etagwo Ng'ang'a anjira ndangikoma endete mubira no muthe ndangiona mubira kahore Kigosho nama na Ngai ni mwega Ngai arogocwo amina kanitha wakwa no akugeithia na hunjia itu othe ni makugeithia mutumia wakwa Irene akugeithia muno na ciana ciakwa na mauga timu ino yothe irathimwo ni Ngai amen twamukira ngeithi icio na twakena muno na ndona Naivasha tumendete muno mana tuonia wendo munene muno twanoka ku Kigosho utuko makiyumiria andu makiri na makiri ndi ndona andu maumirite utuko andu makiria magiri thano gukiuraga koguo it was amazing na mbura yari nene na makiyumiria makigosha magwetereire muno riu na nituretikia Ngai ona Kigosho giki niguthi Naivasha nigiuka Naivasha nigukorwo ngiuria producer wakwa etikire atutume Naivasha tondu andu mena nyota muno wa Kigosho na ithuĩ host yaku twi tayari ukai kabisa asante Ngai arogocwo muno karibu sana na njui Ngai ni haririirie kindu muthenya wa mothe Ngai ni kirite ndumiriri thiini waku ndi tayari ni nderorore kamera Ngai thie mwiroreri wa Kameme TV ucoke tugaire rwiga nigetha tugithie na mbere mwiroreri wa Kameme haria hothe uri ritwa rakwa ni Pastor Cosmas Kinyanjui ungienda na ningenete ni guka umuthi nigetha tugwatanire nawe kiugo kia Ngai kiria kiheanaga muoyo na ngwenda wiharirie na riu ukira kuma toro nigetha urathimwo ni Ngai na ngwenda kuhuthira ndagika ici kwaria kiugo kia Ngai na njira huthu na ndirenda kwaria uhoro wa thina wa ng'aragu tondu turatura hindi andu aingi me ng'aragu-ini mathinikite muno miturire-ini na makahinyiririka na magetikia ati gutiri undu ungi ungikika no moragirwo ni ng'aragu no ni ngwenda ngumiririe ngwire ni turi Ngai wa buthi ni turi Ngai wikaga maundu mega ni turi Ngai uririkanaga andu ake na nikio njukite nigetha ngwire ona kwina thina wa ng'aragu ni kuri Ngai wa buthi
ngwenda guthoma kiugo kia Ngai kuma thiini wa kia ibuku ria kiambiriria 47 na guthoma o mithitari minini na mandiko marauga thiini wa chapter 47 muthitari wa 13 kirikaniro kirauga atiriri ingiguthomera ng'aragu ni yanenehire o nginya kundu guothe gukiaga irio na andu a Misiri na Kanani makiaga hinya ni undu wa ng'aragu. Kwe maundu matwaranaga na ng'aragu na undu wa mbere riria kwagia ng'aragu ni ati andu ni magaga hinya, andu ni maremagwo ni guthie, andu ni mahurikaga, mirimu ni ingihaga muno, andu ni mathamaga kuria maikaraga makagia na kuma kuria maikaraga magathama ni undu wa ng'aragu. Na mandiko marauga hindi iyo gukigia ng'aragu nene na mbere ya ng'aragu iyo gukinya no nyende gucokie thutha hanini ngwire ati muthamaki wa Egypt ugwitwo Farao etoro arotire maita meri akimakio ni kiroto kiu ikimuhahura muno na agiukira toro. Kiroto kia mbere arotete onete ng'ombe 7 nyoroku njega ina riri ugicoka gukiumira ng'ombe ingi 7 heju ciumiritie mahindi na icio heju riria ciarire icio 7 citionanirie ta cie kindu ciarikia kumeria icio tondu ng'aragu na mathina mameragia irathimo ikoneka ta hatari kindu mameragia mitugo ya mundu. Ng'aragu imeragia mitugo ya mundu akoneka ta tarari kuo, imeragia family ya mundu ikanina, imeragia gitio kia mundu ikanina. Ng'ombe icio 7 nyoroku ciameririo ni iria iheju ciarutite mahindi. Farao agiukira toro agicoka akiona ningi ngano yonekire njiaru wega itia 7 igicoka ikiumira ingi hinyaru ikimeria icio agiukira piu na kirikaniro kirauga agita andu ago othe a Misiri nigetha morie na mere uria arotire no gutionekire mundu ungitaura niki. Na hindi yo niguo gwakinyiriire mundu uria wa mutungataga warehage gikombe mbere yake amwirire ni njui mundu ndatigire njera hindi watuikitie thiini bwana Farao na ucio ni ataurire iroto ciakwa na cia mundu uria watuhete nake no ucio ngi uria warehage mugate mbere yaku wa muitire thutha wa thiko 3 ugicuria mwiri wake muti iguru nie ngiohorwo otwa uria Juthufu augite na ndagika na ihenya muno. Farao agiathana Joseph agirwo njera na riria Juthufu agirirwo akienjwo ihenya riria Ngai aririkana andu ake ona me mathina-ini ni atengeragia ni ahiuhagia ithaa riake ria kinya ria gukuhonokia na gukuhatura. Gutire mundu ungigiria ahiuhe, gutire mundu ungigiria eke. Farao etana akiuga ni agirwo acenjirio nguo na ihenya akienjwo na ihenya agicenjio nguo agiuka mbere ya Farao na riria erirwo iroto ria ikuhanaga na njira horeru akira Farao ndukakumaka. Iroto icio ciere ni kimwe na ironania thiini wa bururi uyu ni gukugia na irio muno miaka 7 na thutha wa miaka 7 ni gukugia na ng'aragu nene na kiria kingihonokia Misiri, kiria kingihonokia Farao, kiria kingihonokia Kanani, kiria kingihonokia andu aria mena mathina no guthurirwo mundu mugi, mundu wina umenyo ahuthire miaka 7 wega. Na mwiroreri no nyende gukwira huthira miaka yaku wega, miaka iria Ngai akuhete wina hinya, miaka ya withi, miaka iria wina indo, miaka iria uroya moko no kaigua gicoka nikiracera wega. Huthira miaka iyo wega tondu kwi miaka ingi thutha ya ng'aragu na ng'aragu ni ri mathina mayo. Ng'aragu, miaka ya ng'aragu iriaga miaka ya buthi, miaka ya withi ungiaga kumihuthira wega no irio ni miaka ya ukuru na uthire. Daudi Juthufu akira Farao thura mundu mugi, mundu wina umenyo, mundu mutauku, mundu ngihota gucokereria irio, mundu uteguteka mweke. Ucoke othure kirikaniro kirauga ajama athurirwo maofisa mangi mogi moe gucokereria, moe kurwa na ng'aragu, moe kurwa na wagi, moe kurwa na mahinda mogwati, moe guthaitira season iria igoka itari njega andu ega. Na warikia kumathura mathie matura-ini maige irio tondu ng'aragu irwagwo na irio, ng'aragu irwagwo na muthithu. Ukuru waku ukaria withi waku, matuko maku makurigiriria makaringana na uria wekire na matuko maku ma withi uria ugwika namo.
hinya waku uria wina guo muthe niguo ka determine ugakorwo mundu wa muthemba uriku miaka ingi 5 eguka miaka ingi 10 eguka na Ngai ni akarora muno uria wekire na mathaa mau na miaka iyo na ihinda riu. Muthamaki akiira aria mari nao akimera hatiri mundu ungi turetha, mundu ni uyu, mundu ni Juthubu. Na ndirenda ngwire Juthubu na ihenya muno riria athurirwo na agituo barothi, agituo niwe governor, agituo niwe prime minister wa bururi ucio, akinengerwo kirengeri gia thahabu, akinengerwo bete, akinengerwo barathi yake riria yakuanaga Misiri thutha wa Farao. Mandiko marauga agicera bururi ucio wothe akiusurvey, akiuthigana, na riria uthiganire kindu arwaga nakio ni amenyaga kwina bothi miaka 7 na andu riria me na bothi ni etei muno, andu riria me na hinya me nguthi muno cia muturire, andu riria me na withi me nguthi muno, andu riria me na hinya me nguthi muno, andu riria me na power mari nguthi muno. No ngwire kwi miaka ingi ukaga dio yaku igakinya ringi uragerera ngaragu-ini wene umite bothi-ini, ringi wi bothi-ini ngaragu ni guka thutha-ini. No nyende nguteithie ngwire twarana na Ngai wone uria ngika. Mandiko marauga agicera bururi ucio na agiathana na akianjiriria mipango ya kuhaririria irio ikeigwo, akiguraga kuma kuri andu, akigura kuma kwi raia, akigura kuma kuri atumia, akigura kuma kuri athuri, akigura kuma kwi nduriri ciothe, agiciga thito-ini. Ndio kana wigagira muthithu, ndio kana wigagira ngoro yaku muthithu, ndio kana wigagira muturire waku muthithu, ndio kana umenyaga matuko mogwati mokaga thutha-ini. Akiiga muthithu na ngwenda ngutware ngwire atiriri thutha wa miaka 7 ngaragu igiuka. Kumbe andu matieigire muthithu, na no nyende kumuthaitha andu a Ngai muigagire muthithu. Iga muthithu nginya wa kiugo kia Ngai, iga muthithu wa mahoya, iga muthithu wa maundu mega, iga muthithu wa gutwarana na andu wega, nigetha riria ukabatara ukagia na muthithu ungigira. Andu aria matari muthithu maikaraga matire kindu mahithite, matire wega mahithite, matire handu mahithite arata-ini, matihithite Ngai-ini, matihithite ciana-ini, matihithite maundu-ini mega. Na koguo muthenya wa kubatara wakinya magakorwo mabatara o maruga mwaka wa 8. Mandiko marauga ati gukigia ngaragu nene. Andu magithie kwi Farao makimuria Farao tukuragwo ni ngaragu uria haha, akimariva kwi Joseph, kimena thie kwi Juthubu, mundu uria wari inmate, mubungu uria wohorirwo muthenya uria na akianjiriria wira. Ndari mo Misiri, ari mo Yahudi, ari mugeni kou, no ari na ugi wa gucokereria. Akimera thie kwi Joseph no uria kumwira mweke o uguo. Makinya kwi Joseph akimera mundu kwenda irio ni acoke muhuko. Andu acio miaka 7 mari na uingi, na ni riria andu mena uingi maitangaga magacuria indo imwe. Ni nguririkana turi anini twahuna migate twamigaga gitingi iguru, rucio ningi tukahuta muno tugathi gwetha haria turaigire ona origanirwo. Na ni wonaga ona ngui na ndithiete cukuru ingiona buthi wa nyama ithiaga ikihithaga, ikenja irime kahitha na igathugumira hau nigetha hindi ya thina yoke igathi githikuragia. Na ni hindi yathie cukuru ukumikore ikihitha ikienja irima eigite muthithu. Thigiriri na itire ciathie thukuru, mandiko maugaga itire muthamaki, itire mutongoria, no hindi ya buthi ni cieigagira kandu gacio, igetha handu kona cieiga ni iramenya mbura ni iroka mweri wena, ikaiga muthithu ni undu wa muthenya wa uru. Ndio kana igaga muthithu ni undu wa muthenya wa uru, riria ugakorwo tari na hinya, riria ugakorwo wina mabataro. Magithie kwi Joseph akimera mundu ina mbia ciake arairaini, magikirirwo mukimbo wa irio, magikirirwo makonia ma irio kuringana na uhoti wa kugura kwao. Mwaka ucio ugithira, mwaka wa 2, na ndirenda urore haha, mwaka wa 2 magiuka matari mbeca, makimwira riu ri Joseph ukwenda gutwirorera tukiuragwo ni ngaragu. Ngaragu ya mathina ma to ngaragu ni rehage gikuo, ngaragu ni rehage rumena, ngaragu ni rehaga kuhinyiririka, ngaragu ni tuma mundu ainamirire mundu atangiinamirira. Eto we kuhuta ugigwa no we na irio no uri muinamirira no uri turia maru. Na nikio twagire kugia na andu aingi mena mithithu ya maundu mega, mithithu ya maundu mega ma Ngai. We igire akiba nginya akaunti-ini yaku. Mwaka wa 2 matiari mbeca, kimera riu uria mugwika ngumukuraniria ng'ombe cianyu, bunda cianyu, mbarathi cianyu, ngamira. Warehe ngamira tukone kuma ngunia cigana cia mutu,
warehe mburi tukamenya kuma mikimbo igana angoro we na nguku ugekererwo kacupire ya nuthu kilo makirehe indo ciao mwaka ucio igithira mwaka wa gatatu makiuga riu ri we kuoya mbia cito we kuoya ng'ombe cito na ngamira tutire kindu twatigia riu ithui twari uhoro wa ma kirikaniro kiuga makimwira ni wega kwiaria na ni wega kwaria ma riu ithui tuoka hariwe nigetha utugure ithui ni uratugura utuwe ithui tutuike ngombo cia Farao tondu hatire bata tukue na we na irio nake Juthubu akimera ni mwauga wega ciana cianyu atumia anyu athuri anyu ngombo cianyu inyuothe riu gutire munene na munini mwe ngombo cia Farao na magicoka makimwira ona migunda twagitiga yake ona yo mioe ng'aragu itumaga mundu endie indo cia keraithi ng'aragu itumaga mundu igitio wone anyiha na ndimwire kwi ng'aragu cia mithemba mingi ng'aragu toya nda athikiriria na eroreri akwa no nyende kumwira ng'aragu toya nda andu mena ng'aragu cia mithemba mingi amwe mena ng'aragu cia kiroho mena ng'aragu nene muno na ni wagireire uke hari Ngai nigetha uhune na no nyende wone hindi ria maneanire migunda yao makineana ciana ciao makineana indo ciao makineana mbia ciao magituika indo ciothe kinya ndu thiini wa Misiri riu ni cia Farao no nyende gukuonia mbica mwena uria ungi family ya Juthubu a Jakubu maandiko maugaga ithe Jakubu Kanani akigarurukira ariu ake akimera atiriri murarorana atia muracuthanangiriria atia murenda turagwo ni ng'aragu ni njiguite kwina irio Misiri na no nyende mwetha bari muthie tigai kwirorera tigai kurorana tigai gute hinda ringi oyai maguru muthie mugure irio na riria mathire ni ukumenya rugano ru ni omendetie Juthubu miaka mingi yathirite na riu ni anenehire muno na ni oe kurora irio na ni oe gucokereria na ni oe mibango riria makinyire matia mumenyire no kirikaniro kirauga marora akimamenya mokite kugura irio no ni tondu mari na thakame tondu mari ambareo tondu mari a nyumba eo maheo irio cia kuria magikiriro irio cia gukua na mbia ciao ikiohererwo makunia-ini mwathani aroneneha matiendirie macokeirio nginya mbia ciao magicoka kwao Juthubu ndamaumburiire nia no ndirenda gukwira ni undu wa thakame tondu muhonokio uyu gwitwo Juthubu ari wao na no nyende gukwira Jesu ni witu ni arihite thogora nigetha tutikoragwo ni ng'aragu nigetha muturire ndugatuike wina goro muno hitho iri atiriri Jesu ni witu Juthubu ni wao riria marorire akimamenya ringi we nduri wamenya mwathani maundu-ini maria gutwariirio na mangi maritu ni waku wi wa mwena wa Ngai na nikio utathiraga na ndugathira mwaka no ukorwo wina moritu na monabii mangi mokite maritu no nyende gukwira tondu wa thakame tondu wa gwitanio to mwathani aroroguo ni aramenya uyu ni wa mbari itu kinya thogora ni arihite thogora wa uria ungiagura irio acokia mbia cioherero ikonia riu magicoka magithie magiuka o uria meritwo moke na Benjamin tondu ndenda kumekithia kigeranio irathimo ni ire thogora indo njega ni ire thogora no unene ni uri thogora kihonoko ni kiri thogora mahoya ni mari thogora irio njega ni ire thogora nguo njega ni ire thogora irathimo ni ire thogora riria mathire magicoka ria keri akimemenyithia akimera biu na maandiko marauga akimatuma regu akimanengera ngari chapter 45 iroiga verses 19 atiriria Farao erirwo aya ni ao ni ambari ao akiuga ni manengerwo makari ma mbarathi makue atumia ao na ciana ciao na ithe wao moke na magitumirwo regu na makiheo irio magiuka riria mokire Misiri ni atuikite ngombo Rameses ikinengerwo Jakubu
kuria kunoru gukineo Jakubu mwathani arenda gukunengera kundu kuria kunoru ni arihite thogora tiga guikara ngaragu-ini tiga kuriha thogora mwathani ni arihite ukotha makine wa Ngai tuhune kiroho tuhune kimwiri tuthie matu-ini tugoce tukenete mwathani amurathime muno. Hallelujah, amen. Wow, powerful. Ati muthithu thigiriri ndire yathi cukuru no ni kuigira kandu kayo ni uri muno kuria avocado ucoke woe mbegu yo mirie tondu iyo ni yagire gucokio tiri-ini ituike muthithu. Amen. Na ndacoka ndeciria ukihunjia ndi haria ndauga ona horo wa kuruta gicunji gia 10 kanitha-ini ni muthithu uri aruta muthithu uri igira tondu kiria wahanda umuthi nikio kagetha rucio guteithia thini na muthithu uri igira kuhe mundu irio muthi muthithu uri igira ona muthenya uria utagakorwo naguo ni ukaheo ni muthithu uri igira gutiro ndutanganja. Etagwo Bishop Cosmas Kinyanjui kuma kanitha wa Victory World Outreach kore Naivasha. Na ni ngatho cia mwanya muno ni tondu wa kiugo kiega kiugo gyo turathima ni ndona andu a Naivasha ni mekunyandikagira muno haha nawo magakorwo mena complain muno makiuga woi thitima gwitu ni irarehe thina ni turageria go stream live na yo igakorwo ina thina na transmission no gutiri na thina ni ati Ngai wa muyo kihunjio giki ni jono makiona na YouTube nigetha mundu athie na mbere gukiona heka ire tugetagwo Winnie Hababi ni wa Naivasha na hena muiritu wetagwo Genia ona kino wa Naivasha haria Naivas kubwa othe marajira ni makuwi muno na ni makenio eke ni kiugo kiu kia Ngai na gacokia ngatho muno ni tondu we urathie na mbere kwandika ndumiriri yaku no turamiona hena ndagitari we na Ikuru arathimo muno ni kiugo kiu etagwo Njoroge wa Njihia na keneuga gutiri undu tanganja kaba kuiga muthithu mundu gutwo Ken wa Lofas ona kerogo muthithu wiigwo na he mutumia wiho wa kanitha wa PCA etagwo Edith kuma Kasarani na arauga ni aratuthikiriria na rathimo ni kiugo kiu Edith Muthoni kuma kanitha kuria Kasarani athoma PCA Zimmerman na ni ndona Edith Muthoni ukijuria no murehe kigoco PCA Zimmerman no turehe na ni tugubanga no tuguka ku ngatho cia mwanya muno na Naivasha no tuguka kiu ni kiugo kia hinya muno na kia very powerful word na ni ndetĩkia ati uria wathikiriria kiugo kiki kwina andu mena thina mundu akarigagwo kana akona hihi Jesu tamurahiriirie muno Juthufu ari wa Jakubu mari yao koguo nigetha mundu atuike Jesu ni wao ni kwamba kumwamukira kwina mwiroreri uratwirorera haria na ndamenyanite na mwathani ndahonokete ni ngwenda hoye nake no hoye no cio hiu uratwirorera ni murwaru hoye no cio hihi uragerera ihinda ria ngaragu ndagakue ngoro tondu ihinda ria ngaragu ni athira refuthi no ririuka na second ciganona hoera mwiroreri. Asante sana mwiroreri ngwenda utie mwathani hari uri no hoi hoya riri thutha wakwa kuma thiini wa ngoro regardless of what you are going through Ngai ena hinya Jesu ni wa mwena waku ithe witu na Ngai witu ndoka mbere yaku jitikitie mathina makwa ni umoi ndakunengera muturire wakwa ugarure maundu maria ndiragerera ugarure ngoro yakwa ureke Jesu atume njiarwo ringi na ngie na kirigiriro kiria gitafuthaga oya mathina makwa na muturire wakwa toria woire ruriri ru ruothe na ukimaiga Gosheni kundu kwari kunoru kundu kwari kwega na ukimahonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. Amen and amen. Thank you muno Bishop. Ngatho cia mwanya no ndiretikira no turikia na ihinda ringi nigetha ungiuke thi na mbere gufafanua na gututariria kiugo kia Ngai tondu mundu ndaturagio ni irio icika no kiugo kimwe kiumaga thiini wa kanwa kia Ngai nigituma mundu ature muoyo. Thank you muno ngatho cia mwanya muroreri wa Kameme TV hari uragitwirorera no turathie na mbere wi farita na guthie na mbere kugoca kiugo kia ritwa ria Ngai thiini wa kigoco kimurutio na nguririkania ati thiini wa Twitter ni #kigoco kimurutio @PK Karitei @DJ Crystylers @Kameme TV Kenya na namba itu ya SMS Daily Rush jende 21182 na tolego kwirita ugafere ni ati tuli korwo na mugeni ugithini wa studio etagwo John Praise Waweru na John Praise ni inete nyimbo cia guturathima muno ni ari korwo akiaraniria na Kezia wa Kariuki na ndirakimenya ati ena launching muthenya wa Sunday kuria kanitha-ini wa PCEA Kenyatta Road na ni wega tunyitagirire aini aya ni album yake ya mbere na Ngai ne muteithitie na njira nene muno kwariria ngoro cia andu kugerera rwimbo koguo rekei tukeyumirie kwa wingi kuria Kenyatta Road nigetha tuthie na mbere ugisupport Tony Kadhan. Asante sana ni tondu wa guthie na mbere gutwirorera na gutwandikira na mundu gutwo Zaweria arajira Atamia Jalala. Asante sana Atamia kwa sababu ya kosa kulala thiini wa kigoco turenda tobe tucoke thiini wa rwimbo na thutha wa dakika 10 na tucokererie na aruna akwa nigetha tugithie na mbere na kigoco kimurutio. In the meantime